Gukinyaniria na riu andu 142 ni makuite kurumirira mbura iria ithiite na mbere na kura Nino icigo-ini itiganite guku bururi-ini. Ikuu ithathatũ iria cihanikite thi wa mathaa 24 gatagati-ini kao ari mwana umwe na arume 5 kuma kaunti-ini cia Tana River, TAITA, TAVETA, MACHAKOS na GITHUMU. Na kuona namba ĩno ĩrathiĩ yambatĩrĩte, thirikari nĩ ĩhingũrĩte ceceni ngũrani cia andũ arĩa marathamio kuma mĩciĩ yao nĩ mbura. Kambi ya ANDU ikiandikithia namba ĩrĩa nene muno ya andũ 6,000 arĩa mahamurithĩtio. Kaunti zote ambazo zimeathirika ni 38, lakini zile ambazo zimezidiwa ni 19. Kwa sababu ya hilo kuna camps ambazo zimeongezeka zingine 5. Na ukikumbuka tulikuwa tumejumuisha zilikuwa 118, kwa hivyo hiyo idadi inaongezeka mpaka 123. Kuringana na ndumiriri irekereirio ni mwaria wa thirikari MWAURA, barabara itiganite ni cithukitio ni mbura ĩno. Imwe yacio ari barabara ya Kĩanthenge guthie Thigirani, kaunti-ini ya Embu, matereba na thiru makihinyiririo gwithema kugerera barabara ĩno. Shukuru kusema kwamba kupitia Wizara ya Uchukuzi, barabara ya Mwingi, Madogo na Garissa A3 imeweza kurekebishwa na sasa inaweza kutumika. Maya magithiaga na mbere, Minister wa Ikuu Kipchumba Murkomen ni ahete mukana matereba arĩa makoretwo makiga miturire ya thiu gwati-ini na makigerera ndaraca iria cirathererio ni mai na kuga ni makwĩrwo makinya mahiũ ma kĩwatho. You will be charged for attempted suicide even if you cross that flooded road. You will still be held responsible for driving dangerously and endangering lives of Kenyans. And if there is nobody inside the car, even endangering your own life, it's the responsibility of government to punish you for endangering your own life. Thirikari yugete ni ithiite na mbere na kugathika mitaratara mikinyaniru ya guthaitira mogwati maria mangiumana na mbura ĩno ya Nino. Imwe yayo ari lori 24 cia NYS na KDF iria cirĩkĩtie gutumwo miena itiganite gutwara irio o ũndũ ũmwe na ũteithio ũngĩ ũrabatarania. Gũkũ Minister wa kũndũ kũrĩa kũgũmagĩrwo ni Wagi Penina Malonza akiuga thirikari ndĩ na mũbango wa kũrĩha andũ arĩa mathereretio ni mũiyũro wa maĩ. Disaster vile imeundwa ni kwamba tusaidiane. Hatunanga fidia katika disaster. Tumeamua katika mkutano wetu tuliofanya katika cabinet Jumatatu iliyopita ya kwamba serikali vile itaweza kutuma na itatuma hii wiki bilioni 10. Kwambĩrĩrio mothe nginyagia mweri 7 wa mweri ũyũ, mbura nene nĩ tanyĩtwo kura mwena wa mũhuro wa bũrũri na kwa rũgongo rwa bũrũri mbura nĩ tanyĩtwo kũnyiha, rĩu aikari makihinyĩrĩrio kwĩgitĩra. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairima wa Mũthũi.